Na rwejitiro mundu witagwo Mary Lincoln ndina cira munene muno nake. Ati ni murwaru akarwario niki ningi. Ni meciria mutwe. Mwiri oketi ni ndamwiri athia kagane. We Mary toka na guku. Ndoka mbere yaku. Bendi gethe kauthia network. We ni wetagwo Mary. Tacokio rimo na kou. Mary no kakuhiriria haha. Riu we ri by the way ndire mukenu niwe. Ikwenda kumenya guku ndungithie na mbere guikara ukionagia o mundu njaga yaku. Ni ndi munogu niwe by the way. Riu cwari Mary ona tondu uranjira ri ta makandu ayo thĩ nĩmonire njaga yaku. Wena iteke ihinga kanua kau gaku rĩrĩ ti ihinda rĩa itherũ. By the way Mary ukoragwo kahiki kega muno getigĩrĩte mwathani gakuĩte ta Wanjikũ wa Sunset. Kai mundu uci mugurukaga yani turarĩria mundu serious hana inyo no ũrimũ mwenaguo. Mary ta tũthiĩ twarĩrie hau njai tondu nogo ici rĩ nĩ njũ ona no ciende ũrute nguo rĩngĩ cikuone njaga yaku. Wamwe na kũhutia